Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance makoretwo magitabania mĩrũrũngano matũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ithuĩ tũtirĩrĩaga maheni na ciĩranĩro atĩ mũndũ athiĩ akoma ta deputy president agokĩra agatwĩra kwĩ mbia ciaiyagwo na makonia agakũrĩ kĩgĩakagwo cio nĩ mũhaĩ. Ithuĩ tũkwenda thirikari ĩrĩ serious na ĩno no nginya yehere nĩgetha tũmĩone ũrĩa gwathanagwo. Subsidy ya maguta, subsidy ya thitima, kila kitu ciothe cokio harĩa ciarĩ nĩgetha mwananchi acoke ahota gũtindĩkana na maica make. Nĩ twambe kũgũithĩrio mĩtu, tũgĩithĩrio irio cia kũrĩa tondũ na tũrĩa atumia nĩ tũretigira gũciara. Ũgũciara mwana ũmũheke. Amemba ngwatanĩro ĩno kuma Nyandarua nĩ maiyũkĩtie rĩtana rĩrĩ na kwanjĩrĩria mĩrũrũngano yao mwena ũcio makĩenda thirikari ĩgũithie thogora wa indo itiganĩte iria ihatĩrĩirie mĩtũrĩre ya aingĩ. Oho mongereire atĩ marĩhi ma thukuru marĩ igũrũ, ũndũ ũrĩa ũratũma aciari aingĩ kũremwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciao thukuru, ũndũ ũrĩa ũramaiga hatĩka-inĩ ya kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Tũgũthiĩ maandamano ma thayũ, tũtikũhutia kĩndũ kĩa mũndũ, tũtikũruma mũndũ, no nginya thirikari ĩigue atĩ twĩkuo na nĩ tũrenda maũndũ mathondekwo. Kĩrĩa mũndũ atũmagĩra o mũthenya nĩ kĩagwa thĩ. Kwanjia bataraitha kwanjia kĩ? Thaici mbembe rauma 6,000. Ũkuona 200 ũkũmaruta kũ? Ndũrĩ wĩra. Mbembe mbia cia kũgũra mũtu ũcio ũkũruta kũ? Mũingĩ ũyũ mũrona haha rĩ, matikenete nĩ thirikari ĩno tondũ expectation iria marĩ nacio cia thirikari ĩno rĩ, nĩ manjĩtie kũrigwo atĩrĩrĩ kaĩ twahenirio. Ona angĩ maharia na mĩheo makorania atĩrĩrĩ kaĩ twahenirio. Ngiribote Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.